Ngucanio nene muno aya makiuga eherio aya ange makiuga ndakeherio ni ngucanio koretwo iho Wandia ni hau Wandia rucini rwega ni ndrona witayari muno mwena ucio niki kirathie na mbere ni handu hakoretwo hena ngucanio nene muno rucini rwo muthi ni atia kurekeka Jenga tukiambiriria ndirakwamukira wega kuma mwena wa Nyayo guku ni county ya Nairobi na togo wagikorwo ugitariria o riri turakiaria maundu ma property kana maundu maria marakithie na mbere na biathara iria andu makire nacio ukiroko kia umuthi kana kiroko gia gukia umuthi kindu mathaini ma thaa kenda nirio wiro yo wothe urona wi thutha wakwa urutiro na guku ni kuria gukorirwo na umomori munene na muigana wa mamilioni ma mbeca wagikorwo ukithukagio property no biathara no tore tukireto kana riboti ile tukiamukirite ni ya governor wa Kiambu Kimani wa Matangi na kuo ni wonjoria urakithiaga na mbere ni bia nyingi thine wa bisa cito iyo ni ngari iria imomokeiro kana imomoreiro na kumomokero riria kuthiaga na mbere riria wigua ngibaya Mike Jenga ndirabaya ni tondu ni kuma na tear gas ikorirwo ikio ni macio ma kiroko riria umomori uyu ukuthiaga na mbere tondu aria twaritie nao maragitwira riria kwambirie kumomo anake nimo murukire na maja kungethanira na aria mekumomoraga na koguo thine wa mungethaniro cio magiikia mathiga niguo kumaingata niguo matikama mumorere wonjoria wao nao maobitha aborithi kana aria megukimomoraga makoro magiikia tear gas na koguo tear gas iyo iria gikirio koguo no ga na mwe no nyende Jenga ngoro ngiari na mwonjori omwe akoro agitutariria maundu maria makoriro makibanika na hathara iria matungitio ibinda-ini riri no nyende wanjiririe na rito riaku ucoke onjire niki kithire na mbere na hathara iria mutungitio nyundu wa momori uyu. Thank you muno wa mbere ona itane yuga ni go condemn such an act ikihanika in 2026 riria turuga ni mawira turethera andu aitu inyuĩ muraruta andu guku matwara na kuria nja magethe mawira na guku bururi-ini ni tuthoregete mawira over 2000 employees ni mara benefitaga in this establishment ura imagine maroni maria andu aitu marathi hathara moete niguo maige small enterprises tukioski tunini tu mugoka mugatuthukia ate niguo mutwirire maundu future twambie gucenjia thaa ici tukwambia gucenjia bururi witu now not tomorrow nie njitagwo Magua nyumite Karinde na mwena wa Gikuyu no riria njiguire uhoro uyu thaa 4 ni ndikinyirie haha na ni tunyuite ndogo wego tukumugima twengeretio ni tu makithio ngira na micinga no we are standing strong turauga ati roho ndio hiyo hata kazi ikifanyika aje bado tunasema kazi ndio hiyo na nijue intimidation ino yothe taringi iroka ni undu wa uria governor witu Kimani wa Matangi atwikire kuria mashinani no riu tukurugama nake through thick and thin ona meke ati agwa thi tukumwira governor ukira wipaguze tuendelee na mkondo. Kenya needs better future. Kenya needs a leader like Wamatangi. Not of these losses, they need to be compensated. I don't want to compensate all the career workers marari ha theini. Na ria mara ina towira gukuja all them compensate because it's inhuman. Now ne hindi turacokire thukuru. Tucokete thukuru wacoko gakora undu toyo. It's disastrous. I'm so disappointed today. Na dio na bururi uyu niguo wakiruirirwo wiyathi ni wiyathi uriku twinaguo tutiri na wiyathi ni ukoloni mambo leo yani wadia witu rukamake ithu ni tuguaga tukogera tukehura we learn the lesson and we move on.
Magua na poleni sana rekejeria na mwonjoria ngiaba atwire hathara iria matungitio gwenda wambiririe na ritwa riaku ucokio twire umomori uyu riria wambiririe nikige kuthiaga na mbere na ni maundu mariku hathara iria andu matungitio thiini aria mararutaka wira. Okay, ni njitagwo Kamau. Ni njitagwo Kamau na none mone kumenya biashara eno yani kiria kiuma kwa tondu ene nio moe tondu giko giki gitinekeka mathaa ma muthenya giko giki ni ukorora huthirwa tokera huthikire kindu thaa 7 cia tuku niguo andu mekuhuragirwo andu othe metoro no ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tũroria terere na tikoria na uru o ithuĩ enyewe no ithuĩ tũrarĩana biashara ici nĩ cia Gĩkũyũ haha hatirĩ mũkabira ono korwo nĩ harĩ biashara ici gutongoragio ni Gĩkũyũ kuhurwo na cikuhuragwo thaa 8 cia utuku na kiria gitumire nginya andu mage gukuhiriria na yani na ku defend indo ciao haha he kuihurite thigari hakuhi makiria ma 5,000 thigari ona ngakirigwo bururi uyu wina watho na andu aya mangikurugamirwo meherie indo ciao mamomore nyumba ciao matiga indo ciene tariu ungirora eno ni ngari njeru buya ungirora iria ni ngari ciothe imomoretwo ciothe na ngari ciothe ciguitheirio mahiga ndi kana megukiendanga gugietha ngumo gwicia ni ngumo megugiethaga tondu hatiri mundu ona umwe weheria kindu giake andu aingi ni aria mararirira haria ona ndona muthuri ungi atwarwo thibitari haria oka akora ngari yake tondu aramitigite ha tondu harari parking akora yothe yani ikomeirio kiria ikahondera na thi na ni ringi ni ngari ya roni na thiini wa thirikari eno itu kwina andu anene muno thirikari ona makirite gavana na ni Agĩkũyũ mangikumuhuria makamwira uka turamomora ukionaga Agĩkũyũ yani ni andu mauma na thayo tutigai gwikana uria yani utangienda gwikwo ni mundu uririkane uria ureka mundu ona rucio ona withagathaga rucio no guge tondu thirikari eno iho ina hinya wa kuga uguo iguke ngi newe ngiroka ona no igathana toguo ithuĩ tutiri a thirikari imwe na thirikari yothe yukaga na watho wayo nikio ndakwira uguo kani andu Governor Mike Njenga ni wagikorwo ukeigwa kuma kuri onjoria aria marakiigite wonjoria wao thiini wa giikaro giki na turakimenyithio riri tirita ria mbere ugukorwo no momori uyu giikaro-ini giki na kwoguo aria tukiaritie nao marona ino ni ndeto ya hathara ni ndeto ya uteti ikurubanitio na rigi uteti kana mundu utarendera maundu wega na nigiko gikoretwo kimenereirio na njira nene ni tukwaritie nginya na atungatiri maiganona magikorwo makimenereria giko giki na kuga ati araboera niguo erire mebia make no ni kumuboera maramuboera eubure uge yatumiko makakimenereria giko giki kwoguo Michael Njenga ithaa ritari kunene ni tureterera gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi niguo agikorwo akitwariria na kwoguo ibinda-ini riri turio guku owadia asanti sana na ndaigua ugikorora saria karia hau tia gasti ya guthakwo nayo na